I'm not here to ndirĩ haha gũikara tondũ ndinoka haha gũcambia mũndũ, ndinoka haha gũcambia Triza, ndinoka haha kũmũruta nguo, but I'm here to say my part. I'm a mature woman. Na kĩrĩa gĩa trigger niĩ gũka haha nĩ kuona baba akĩrumwo. Ndona Gĩthaiga andĩka ũndũ wa baba. Baba akoragwo online, so nĩ akuona. Why? Ona ngĩkorwo no kũrumwo rĩ, irumi iria ciothe ndatinda ngĩrumwo rĩ, ndirĩ ndĩracokeria mũndũ. But why my dad? Baba tondũ nĩ akuona rĩ, why my dad? Mbara ĩno nĩ okorwo ĩho rĩ, tondũ niĩ ti yakwa rĩ, why my dad? Why? Please, I've never insulted anyone's parent. Na kĩrĩa kĩanatũma ngorwo mũno ndĩ follower wa Gĩthaiga, it's because anateteanga wazazi sana. Actually that time ndio niliona akitetea wakati alikuwa anasema sijui mama ya nani asiguzwe. Na akasema, alisema sijui mama ya Hannah Benta or something asiguzwe. That is the time I started following Gĩthaiga. Lakini mimi sijaitu si mzazi wa mtu. Nĩahĩtirie mũno. Ona angĩkorwo njĩkĩte atĩa, amekosea sana kutusi dad. Amekosea. But listen here. I didn't record Triza. Niĩ ndiamũrekondire. We had a good day. I was called by Sanctibers. Akĩnjĩta na ngĩthiĩ akĩnjũria kana Triza. Kwanja ciugo iria ciothe aririe nĩcio ngwaria. Tondũ anjũririe, Wairimu, do you think Triza can work with Sanctiba na kama anaweza anaweza yani fanya kazi vizuri? Nikamwambia yes. Nikamwambia yes, Triza anaweza fanya vizuri because right now she's the one who is trading. Akaniambia unaweza mleta niwapatie kazi mkiwa wawili. Nikamwambia yes. Akaniambia anataka kukua sponsor wa event yake. So mimi I called Triza. Nikamwambia Triza, nimepigiwa na mtu anaitwa Sanctibers na nataka kukua kukusponsor event yako. Mostly industry ya waibaji, when unatafutia mtu sponsor, mwenye ametafuta sponsor anapeangwa 20%. Nikauliza Triza, are you aware mtu akikutafutia sponsor unapaswa kumlipa 20%? Akasema hajui. Akaniambia nipigie esi wawili nimwambie juu ni yeye event planner. So mimi nikapigia esi wawili, nikamwambia esi, si wewe unajua hii industry yetu, ukitafutia mtu mtu wa kusponsor event yake, si mtu ukula 20%. Esi akasema hiyo ni ukweli. So nikamwambia nimetafuta, niko na yeye, na kama atatoa pesa nitapatiwa 20%. Okay? So mimi nikamwambia sawa Triza, unataka nikupeleke lini juu si tu kusponsor event, anataka ukue brand ambassador wa kampuni yake. Akaniambia twende Friday akitoka Kameme. Mimi nikagoja Triza, venye alitoka Kameme akanipigia. Akaniambia mimi Wairimu, sio ni kama tutaweza kwenda leo. Niko na mambo mingi sana. Mimi tutaenda on kesho Saturday, tukabangana Saturday morning. Venye tulienda huko kwa Sanctibers, tulienda na waka agree. They agreed. Makerekanira Triza arĩrĩhagwo 100,000. Harĩ 100,000 rĩrĩ rĩ, Triza rĩ akĩũria atĩrĩrĩ, ekwenda kũrĩhagwo atĩa? Akiuga ekwenda kũrĩhagwo after every 2 weeks. Hivyo ndivyo alisema. Mweri ũgayani maita merĩ. Hivyo ndivyo alisema. Juu aliulizwa unataka tuwe tunakulipa aje? Akasema after every 2 weeks. So what did they do? The first week was last Saturday. That is when we did the content. Na ndĩmũrie kĩũria atĩrĩrĩ, because Triza anajua venye kunaendanga, si job yake ya kwanza. Anajuanga when you are influencer, kuna watu wanakujanga kulipa pay before na pay after. So yeye aliulizwa venye anataka, angesema pay before, si angelipwa pay before. Akasema pay after. Venye alisema pay after alilip, sasa Sanga akamwambia ni sawa, kama ni after every 2 weeks, after every 2 weeks nitakuwa nalipa. Hivyo ndivyo ali agree. Koguo haha okire kuga ati ni atunyitwo mbeca ri, gutiri mbeca atunyitwo. It was pay after. That is the truth. That is the truth. Alisema pay after na arugame na atige kwihitha, aumire auge kana uguo tiguo maagirire, tondu ndigwiciria mundu mugima fiu fiu Triza no arugame auge ati ni atunyirwo mbeca. Waririkana uria mwagirire na mbara ino yothe urahura tondu Sang Tiba ndokire event yaku ari sponsor. Kiu nikio urahurira kuri wathire ukirekondwo nie ndiui. I don't know. I don't know who recorded you. Na we muira mbere ya Ngai, I didn't do that. Ni wanumithie, ni wanumithie, ni sawa. Ni sawa. But let me tell you, God of justice will come one day kuburanie no wekire kiko kiu. Tondu kira kira kuturanire ndagutwarire kwa Sang Tibas, you expected to be given money that day and you are not given. Na ndweyaririe uge urenda kuheo mbeca that day. Sang Tiba akiuga ni agoka Sunday event yaku. Mimi sikukuja event yako. Do you know the reason? Because I had a trip. Na ndagika ĩno tũraria nawe nĩ ndaingĩra nyũmba as we talk. Hiyo trip mi nilienda trip in Mombasa. Na trip ndabanga ndagĩka ĩno. How comes nĩ ndatĩrire kwa event ya Mwangiza Kayo kũrĩa ndathiaga. Na nĩ kanitha gwitũ ngĩtĩra. Nĩkĩ? Tondũ ti event ya ti trip yabangwo ndagĩka ĩno. Sio trip imepangwa saa hizi. Hiyo trip tulipanga kitambo tukiwa wa mama. And I will post those photos. Tulipanga kitambo. Ona korwo no ndume nyamũ yakwa ya kũrĩha. I paid like 2 months ago. That is when I paid for that trip. Mimi, I didn't record you. No ũngĩkorwo Matriza wahũrithia mbara ĩno yothe nĩ gũkorwo Sang Tiba ndokire event yaku go sponsor mũthenya ũcio twarekondi rĩngĩ wa expecta nĩ ũkũheo mbeca na ndwaheirwo. Niĩ ndauga nĩ sorry tondũ ndiũĩ, ndũugire ũrĩa ũrenda. Haukusema vyenye unataka. I didn't do that. Na ni ndiakũrekondire. Ndehĩta na Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndiakũrekondire Triza. Na kĩndũ kĩngĩ, ũmũthĩ ũyũ rĩ, githĩ mũtihũrĩirwo nĩ Sang Tiba? Asubuhi jana esi ni wewe ulinipigia. Ona ni ndiramenya kule maũndũ mara trend online. Mimi nilikuwa kwa beach. Wewe ndiye ulinipigia simu. Ukaniambia aje? Urahũrire uranuma. Ulinipigia ukaniuma, ukanitusi. Urahũrire uranuma esi. No uraji ciugo iria urajie urajirire Ngai arokũraga mũndũ mũkoyũ. Icio nicio ciugo iria esi urajirire. Niĩ itoĩ nĩ atĩa njĩkĩte. Karangũ arahũrĩra. Ndirĩ namba ya Karangũ. Karangũ arahũrĩra ira. Aranjũria kana nĩ ndarekondire ugaca. Rũcinĩ wambĩrĩirie kũni accuse atĩa? Wahũrĩra ndahũrĩrwo thimũ nĩ Karangũ. Na esi wa wiri mekĩrĩte conference call. Mauga atĩa? Manjĩrire atĩ niĩ ndarekondire Triza ngĩtũmĩra Karangũ, Karangũ agĩtũmĩra Purity. Si ndivyo mlisema? But let me tell you something. But let me tell you something. You know the truth. Thaa inyanya rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũhũrĩirwo nĩ Sang Tiba, akũria ndanĩkwo nĩkĩ? Na niĩ twarĩkanĩire na Triza. Tondũ thimũ ya Triza ndĩgũthiaga through. Woria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma Triza auge atĩ ndiamũrĩhire na twarĩkanĩire nĩ pay after? Esimu, Sang Tiba alikutumia pesa ngapi? Today afternoon, Sang Tiba sent you 50,000 za Triza. Have you posted? Uliambia Sang Tiba aje? Have you posted? You have not posted that money. You have not said alilipwa 50,000 today. Did you say it? No. You didn't say. Na okorwo nĩ ndĩrahena ni Sang Tiba a drop screenshot hapa alitumia esi wawili 50,000 today afternoon na mpaka saa hizi hajasema wamelipwa. But uko hapo onumithie. Why? You guys, you know the truth. You know the truth. You know the truth. I didn't do it. Kule mwathire mugika iundu icio ni inyu mwe kule mwekeire. But mimi juu Triza ashaenda na hakupata pesa, murona monumithie. Murona monumithie. Ndamwira kwi Ngai. No kindu kimwe tu ndirahoya. Tiga ikuruma baba. Baba ni atigano nake. Numa yure wothe mukwenda. No, Tiga kuga ndige ku drag Sanctiba because Sanctiba kwaga guka ri kiu nikio kiratuma munjike maundu maya mothe. Ni ndari ndimu drag. Ni ni muthuri wakwa ni Sanctiba ni bwanangu. Si bwanangu. Ni gutiri undu ingiokire ndimu force. And again I wasn't around. Na korwo ndari guku no ingiokire event ya uria ya Triza. But I wasn't around. Nina no gukuonia board pass yakwa ndi nayo. My flight was 1:30 on Sunday. Ndiathire nginya kanitha-inĩ gwitũ event ya pass witũ na nĩ mũĩ me I'm very good ni kanitha itũ nĩ ndĩmĩendete biũ. Na ndiathire event yake. Sikwenda event yake. Tata Esi, if it is true, kwa nini huku huja post pesa zenye ulitumiwa na Sanctiba from saa 9 mpaka saa hizi? Why? Kwa nini huja post? Kwa nini hujasema hakunyang'anywa? Tondu shaishi umwirire atia? Ciugo umwirire umwirire atia? Tondu ndimuurire. Ulisema vizuri, like wabio trade hanini umenyeke. Because you know whether it is a nini, whether it is a positive or negative kitu kina trade inapatianga watu followers. But I'm not looking for followers. But I will tell you, kwa nini kutoka saa 8 hiyo time yenye ulitumiwa na esiwe ni watumirwa besha ona ona dana tumirwa titiri zotumirwo ni wewe ulitumiwa hizo pesa. Kwa nini? Kwa nini why? Niki murahurithia murahurithia ki nie ni niki ngwikite Esi ni haturi twahitanie nawe niki ndagwikire Triza niki ni ndimwikite niki muranjigirira ndeka atia niki ndeka niki ndeka andu a Ngai. Niĩ ndaheithirie Triza wĩra kwa Sanctiba. The same place ndio mimi nilipewa job. Ona giko tutiarĩagwo ũndũ ũmwe na Triza. Mimi nilipewa job huko. Ingĩthũkia harĩa ndĩraria nĩkĩ? Ingĩ record Triza nĩkĩ ndĩmũthũkĩrie harĩa twaheo wĩra? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Mimi sijalipwa by the way. Mimi sijalipwa na Sanctiba. Na kuja sema hapa mimi hajanilipa. Because it was agreed it is pay after. Tondu ogikorwo the main brother ambassador auga ni pay after ri. Nie ndari o wa kwambiriria kuga. Wa kwambiriria kuga ati ndihwo mbere. I didn't. I didn't record Triza. No ogikorwo mona tu munjike giconoko kiu giothe. Ni undu tu wa kuheithia Triza wira na gukorwo Sanctiba ndokire event kuheana mbeca tondu ndetherera undu ungi ndirona. Hakuna kitu ingine inaweza mfanya munifanyie hivi. Ni kuga Ngai amurathime. No uma tondu muthenya umwe ni ukaumbuka ri. One day tondu uma muthenya umwe ni ukaumbuka ri. Ni mugakorwo na giconoko kinene muno. Ndauga na ndehita na Ngai ndiarekondire. I didn't record. Ndehita mujigwe ndehita na ndehita na Ngai. I didn't record. But please, ona gikorwo ni atia njikite baba tiga ikunumira githaiga wa cai ndaguthaitha na Ngai tigana na baba. Gutiri kindu baba agwikite. My dad is on social media na no agutumirwo weka uguo niki? Baba wakwa amuhutie niki? Kwa nini? Una please githaiga ndaguthaitha ruta irumisi waruma baba ndaguthaitha ndutira baba ndiarĩ cukari ndaguthaitha ndutira na kuomba tu ona ingĩkorwo njĩkĩte atia. I don't know you in person no ndaguthaitha ndutira tiga kũruma baba uka unume kuja unitusi ni ndirĩ na thĩna na kũrumwo but please ndaguthaitha na Ngai wacha kutusi dad ndaguthaitha tu. Andu ni ma judge because ndĩroria atĩrĩ, where is the evidence gukorwo tu ni ndakuire Triza. Esi unjĩrire ngari yakwa nĩ ĩrĩ bluetooth. Ndakwĩra rũcinĩ I just wish ngĩkinya ũguo tũkanie nawe ũrore kana ngari yakwa nĩ ĩrĩ bluetooth. Haina. Haina mama, haina. Haina Esi. Na harĩ ndakuhĩtiri kĩratũma ũnjĩke ũũ ndahoya ũnjohere. Kĩrĩa ndakuhĩtiri nĩgetha ũnjĩkire maũndũ maya mothe ũnumithie ũnjĩkire maũndũ maya mothe online njohera tondu niĩ ndiũĩ kĩrĩa ngũhĩtĩirie. I don't know. I don't know. Ndika harĩa niĩ ngũhĩtĩirie. No ndaguthaitha na Ngai njohera. Ũgĩkorwo kũrĩ handũ twanahĩngana ũkona ũndeimirire mũthenya ũmwe ũkanjikia kara tondu ndĩmũrie andũ a Ngai tarekei ndĩmũrie na mu reason mũndũ ndaka reason haha na emotions ngwenda mu reason ta andũ agima tondu inyuothe mũrĩ andũ agima no nĩ ngwenda kũria kĩũria kĩmwe na mu reason. Triza rĩ wĩra ũcio rĩ etirwo Thursday na nataka mu reason ngwenda tu mu reason nani ũngĩkorwo wĩra ũcio niĩ Thursday nĩo ndahũrĩire ũrĩa rĩa mbere ndahũrĩire Triza rĩa mbere Friday ngĩmũhũrĩra rĩngĩ akĩnjĩra ndekũhota gũthiĩ ngĩmũtwara wĩra-inĩ Saturday mũrauga nĩ ni ndabangĩte maũndũ maya mothe nĩ ndoĩ wa Janyarari na Esther Baubach nĩ mekwandĩka atĩ matigũka event. Did I know? Because mnasema ni kitu ilikuwa planned. Did I know? Because that was the cause of all this. Did I know? I was driving. How comes I'm driving na at the same time recording? Are you for real? Na hĩndĩ ĩrĩa njũririe kĩũria kĩu, how can I drive and record at the same time? Hĩndĩ ĩrĩa njũririe kĩũria kĩu, njĩrirwo atĩ ngari yakwa nĩ ĩrĩ Bluetooth, which is very, yani ni uongo, ni uongo. Ni uongo. Gari yangu haina Bluetooth. Gari yako ndire Bluetooth. Haina. But why? Ni mwajiko uguo niki? Ni ndoe waja ni makwiruta. Maandike maundu maria maandikire. Mimi nilikuwa najua. Mimi sikuwa najua. So hizi drama zote it was coincidentally zilitupata after job. Ona by the way, ndeto icio ciothe ciokire after kuruta wira. Tondu yokire nginya turekondete nyamu icio ciothe. Esi, ũngĩkorwo nĩ inyuĩ mũramũrekondire nĩgetha mũnjigĩrĩre, Ngai witũ aromũ judge. Aromũ judge. Because I cannot do that. I'm not that evil. Ma ona harĩa ndĩũĩ, Ngai ma ndauga na Ngai, I cannot. I can't. Kũrĩ maũndũ itangĩka. Karĩo ngari yakwa yamũkuire a whole day. Karĩo ngari yakwa aingĩrire the whole day. Mũndũ ũcio nĩ aingĩrire Uber, mũndũ ũcio nĩ aingĩrire kĩrĩa ngari-inĩ yakwa. Twauma hau no akuirwo na ngari ĩrĩa yamũtwarire mũciĩ. How comes yakwa nĩyo ĩratuĩka nĩyo? Juu hakuwa na gari yake. Tondũ nĩ ndathire ngĩmũ drop nginya Blue Spring rĩ. Ũcio Triza ta mũriei atĩ tondũ ndamũtwarire wĩra ũcio na akĩheo wĩra ĩ. Did I ask even for a coin atĩ cia maguta kana anything? Did I? How evil can I be? Ati kĩrĩa ingĩona kĩnene mũno nĩ kũmũrecord. I'm not that evil. But let me tell you something. Ni ndigũ justify makĩria ma hau. No niĩ kĩndũ ndahoya na mwĩre Gĩthaiga ũũ, ndamũthaitha na Ngai. Ndamũthaitha na Ngai. Gĩthaiga, niĩ ndirĩ nderumĩra mũciari wa mũndũ. Ndirĩ nderumĩra mũciari wa mũndũ. Na ndakũboroire hĩndĩ ĩrĩa watetagĩra mũciari wa mũndũ TikTok. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ndakũboroire. Tondũ nĩ ndonire biũ that your reasoning was good. No wakwa ndagũthaitha tiga makũndumĩra mũciari. Ndagũthaitha ndutĩra post ĩyo. Dad ako online na ataona kila kitu. Please. Ndigira explain kĩndũ kĩngĩ. No esi mbeca iria ũtũmĩirwo mũthenya kĩrĩa gĩtũmire wage kũ-post na uge it was a misunderstanding. Triza endaga kũrĩhwo before no ndaugire na nĩ arĩhirwo 50,000 ũmũthĩ na nĩ wotũmĩirwo esi wa wiri. That means you are so evil. You just want to bring me down. You just want to bring me down. You just want to bring me down. No kwĩ Ngai, ndakwĩra ũũ, kwĩ Ngai tũhoyaga. I'm not that evil, Essie. But you are evil woman. Ũngĩkorwo ũtũmĩirwo mbeca, ulitumiwa pesa za Triza leo 50,000 kwa simu yako na huja post until now. Ulikuwa unagoja nini? Ulikuwa unagoja nini? My dada tusiwe. Surely, surely. Ona angĩkorwo njĩkĩte atĩa mũciari wakwa, please nĩ atiganwo nake. Ndamũthaitha na Ngai. No nĩ mũnĩ kwĩ justify. Na rĩkorwo ngari yakwa ĩna Bluetooth, ngĩkĩrute mũigue ũrĩa Triza ari, tondũ niĩ ona ndeto icio cirokire nĩ ng'eni matũ-inĩ makwa. Nĩ ng'eni. Niĩ ndiaiguire Triza akĩaria ũguo. Mimi sikusikia. I didn't. Thimũ ciarĩ nyingĩ but I didn't. Na twarĩ ithuerĩ. So no nĩmo nĩ gwĩtetera. No nĩmo nĩ gwĩtetera. But naomba tu. Naomba tu. Dad, wacha kumdrag kwa hii mambo. Nipakeni uchafu, nitusini, fanya kile kitu yenye mnataka, nifanyieni anything. If it is unfollowing me, unfollow me. But ndamũthaitha mũciari atiganwo nake. Kiu nokĩo ndahoya, ndahoya tu. Ndahoya tu. Tondũ mũciari ũcio mũraruma, niĩ nĩ niĩ arĩaga niĩ, anyuaga niĩ, ũteithio wakwa nĩ niĩ. Mwamũraga nĩkĩ tene na kũmũdrag social media? Kaĩ ingĩkorwo njĩkĩte atĩa? Ingĩkorwo njĩkĩte atĩa? Gĩkĩ kĩngĩtũma mũciari wakwa numĩrwo mũciari wakwa. Nĩkĩ gĩkĩ kĩngĩtũma atĩ drag, yani mna drag my dad kwa hii mess. Ũrĩa ũtarĩ wehia oe ihiga rĩmwe aikie. No ndamũthaitha niĩ ona ngĩhũrwo na mahiga, not my dad. My dad nĩ arĩ cukari mwauga akue. Igũrũ rĩngĩ niĩ kũigĩrĩrwo nĩ andũ aya, nĩ atumia aya manjigĩrĩire. Kĩrĩa ũranjũria nĩ gũkorwo tu Sanctiba ndaheire Triza mbeca na niĩ ndiarĩ ho, sikuwa around, nilikuwa Mombasa na nĩ hĩndĩ ndacoka ndagĩka ĩno. From Sunday niĩ ndikoretwo gũkũ, but you are there planning, plotting, mũgaikara ũguo mũkarecord biũ biũ Triza, mũgacoka mamũkaikia mũkoiga nĩ niĩ. Mangai, Ngai aromũjudge, Ngai aromũjudge. Niĩ no njige maũndũ maingĩ no ndauga Ngai aromũjudge. No baba witũ madaka atige kũrumwo, ndamũthaitha na Ngai. Ndamũthaitha na Ngai, baba nĩ atige kũrumwo, nĩ ndumai, nĩ tusini. Na nĩguo mũmenye Esi wa Wiri, post that screenshot ya mbeca ũtũmirwo nĩ Sang thaa cigana. If you are true woman, if you are true woman, kira mũngĩrire atĩ Sang mũmwĩrire ambe atige kũpost atĩ nĩ atũma mbeca, ambe a trend at whose expense, at the pain. Like niĩ nĩ ndĩrarĩhĩra thogora wa ruo, niĩ nĩ ndĩrarĩhĩra thogora wa ruo. Sanctiba nĩ etwo haha a post screenshot ya mbeca iria atũmire Esi mũthenya, aseme mchana, from mchana mpaka saa hizi saa 4 inaelekea. Kwa nini hao watu hawajapost? Kwa nini hawajapost hizo pesa? Kwa nini hawajapost? Why are you drag? How are you doing all this? Am I this evil? Have I been a bad person to you? I have supported you always. Have I been ever a bad person to you? Hey, have I? Ni ndinamũtuĩkĩra mũndũ mũru Esi nĩgetha mũnjĩke maũndũ maya. Ndinamũtuĩkĩra mũru, ndindaga gũgũsupport Esi nginya events ngĩaga gũthiĩ cia andũ arĩa angĩ ciaku, ndindaga gũthiĩ gũka. But why are you doing all this? Why? Why am I this bad? Have I been evil to anyone? I preach kindness. Is this how to be kind? I've not. I didn't mess that woman. I didn't record her. Nĩ mũĩ ũrĩa mwekire. But you have dragged me in this mess. Mnajua venye mlifanya. But God, one day, God will come through. Ndamwĩra ũguo na Ngai. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũrarĩa ndagĩka ĩno, nĩkĩo kila mtu aramũthikĩrĩria. Nĩ inyuĩ mũrarĩa, nĩ nyinyi mnakula saa hizi. Nĩ inyuĩ mwĩ kĩharo. Nĩ nyinyi mko, nĩ inyuĩ mwĩ kĩharo. Nĩ inyuĩ mwĩ kĩharo. Mwenye anauliza pesa zinakujia wapi? Zinakujia hapa. Twanikirwo nĩgetha igatwĩrwo atĩ nĩ twakonire mama mũraya mbeca, atĩ ndarĩhirwo gũkorwo arĩ brand ambassador na tũkĩmũpost without her nini, her consent. While she knows we nowe waugĩte arĩhagwo mbeca maita merĩ before, after 2 weeks akarĩhwo nuthu, after 2 weeks akarĩhwo ici ingĩ, na marĩhanirie 100,000. Akiuga after 2 weeks arĩhwo 50,000, 50,000 ĩngĩ arĩhwo arĩkie nuthu ĩngĩ ya mweri. That is what happened. Na tondũ mbeca icio nĩ itũmirwo mũthenya rĩ, kwa nini Esi haja post hizo pesa? What are you doing? Is this how you do your things? Niĩ nĩ mũĩ niĩ ndiendete maũndũ maya ma gũtinda ngĩtrend. Ni mimi sipendi kutrend na mambo baya, na mnanijua sipendi kutrend na mambo baya. I don't. Ni una mũndũ ũnjũĩ nĩoĩ. I don't like hizi vitu za online mbaya mbaya. I don't. But you are not, you cannot do this to me. Just Causing me pain at the expense of you trending. Tondu mwerire Sanctimba ndakaposti mbeca icio na gutigatuike ni ariha ati nigetha a trend. Why? Kwa nini hujaposti hizo pesa ya SC from ile masaa Sanctimba alilipa mpaka saa hizi hujaposti hizo pesa? Kwa nini? Why are you doing this? Why are you doing this? Ũngĩkorwo wĩ transparent rĩ, ũngĩpostirie ũrĩ na uge atĩrĩrĩ, it was a misunderstanding. Triza augĩte ekũrĩhwo mbeca after 2 weeks, but unfortunately hawakuelewana when to pay. Ũguo nĩguo ngiugĩte, ũguo nĩguo kũrĩ. Na ũngĩkorwo nĩndĩrahenania, Sanctimba should come here and tell people the truth. Why? Gũtirĩ handũ twatunyire Triza mbeca. Hakuna. Ũngĩrire nginya gĩthaigo kĩmwĩre atĩrĩrĩ, mbeca nĩ ciatũmwo, but rĩu aikirĩte oro ũguo. Ngĩcirio niĩ ndĩ mũici, ndĩ con woman, ndatwaraga Triza akaiywo mbeca. Mimi hakuna mahali nilimpeleka ibiwe pesa. Thĩna no gũkorwo Sanctimba ndokire event, kĩu nĩkĩo gĩatũma mũnumithie, na ndingĩakĩmũgucirie tondũ ona ndiarĩ kuo. I wasn't around. I wasn't around. What are you telling me? This is not fair. This is not fair. I've spoken my point. No eci umenyage kwĩ Ngai, kwĩ Ngai, ndauga kwĩ Ngai, niĩ ndirĩ ndamess mũndũ, sijai mess mtu. Kuna vitu mingi sana naweza ongea, but ndirĩ ndamess mũndũ. Kwĩna maũndũ maingĩ ona ndaiguire na ndingĩmaria because I'm not here to mess anyone. I'm not that evil. I'm not that evil. Walirecord wao wenyewe wakaniwekelea just because twatindire nake mũthenya ũcio, na ndakwĩra na Ngai, Ngai aroruta kĩhoto gĩake, Ngai aroruta kĩhoto gĩake. Niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ ingiuga na ndingĩhota gwĩtetera, no ta ũrĩa ndauga, no ta ũrĩa ndauga na ni Karango nĩ arahũrĩire na ndĩramwĩra tini marambĩrĩria kũ twist makiugaga atĩ nĩ na Karango tũramess Triza ma, tondũ matirĩ na hawana ile evidence ni mimi nilifanya hivyo, but they want to accuse someone. No nginya menyitĩrĩre mũndũ. It is not fair. Don't do this to me. And even if you have done, ni kila tu ndahoya. Mimi namuomba tu. Just tell Githaiga ache kutusi babangu. Uguo noguo ndahoya. Ndaguthaitha tu Githaiga. Na tondu ndinda kwagira gitio ri, na nie gutiri mundu numaga online ri, ndahoya tu na Ngai. Tiga ikunumira baba. Maybe I'm a wasted spam. But no, don't do that to me. Don't go to my parent. Don't. Na tondu we tata eci nĩ ũtũmĩirwo mbeca, kĩrĩa kĩrandura mũno, ũtũmĩirwo mbeca no ndũngiuga nĩ ũtũmĩirwo, na nĩ watũmĩirwo mbeca cia Triza, na mnajua vizuri, you know very well the agreement that was there, the agreement, the plans that were there against Karango zenye mlikuwa mnapanga, you know all them, na ndigũciaria, you know, you know, you know. Inyuĩ mũrenda gũikara mũkĩrĩragĩra ma trending maya, na niĩ mwanyingĩrĩria kĩ, ndirenda gũ trend niĩ. I don't want to trend. I don't want. Niĩ ndireaga trending niĩ. Mimi sikulangi hizi ma trending, and I hate dramas. Tiga kũnyingĩrĩria. Thiĩ mwĩke maũndũ manyu na kũu. Edeni mfanye mambo zenu na huko. I regret. I regret. Harĩa nderire Sang, Triza can work with you. I regret because twikagira andu mwega magacoka magoka makanuma, katwikira andu mwega gacoka goka o wega wakwa kandia. I was driving. How kae we ona kiari hana ati kaya tonaga ni ndira drive. How can I be driving and recording ikarite haha? How? How? How can I be recording someone ikarite haria? Because that sound like a cross up. I sound kama iko mbali, ina sound cross up. How can I be driving at the same time recording? I was the one who is driving. I didn't record. I didn't record. I didn't record. Na inyuĩ eci nĩ mũramenya nĩ atĩ mwĩkĩte mũka record, mũgacoka mũgasambaza maũndũ ma maheni nĩgetha numwo, nĩgetha kũgĩe na scapegoat nĩ niĩ, tondũ mũtireciragia Sang nĩ akũrĩha, mũreciragia ndahũthĩrire mama mũraya mũthenya ũcio. Let me tell you, you know the agreement that was there. The only thing to keep Triza relevance ni asirudiane na Karango. Nginya kwĩhĩtagĩra gakwĩra eci githĩ ndũĩ niĩ nĩ ndabrokire Karango, ndeto icio ciothe ndĩragĩte kwaria mbere nĩkĩ? Ndeto icio ciothe ndangĩrĩte kwaria mbere nĩkĩ? Let me tell you, I'm not a cheap woman and I'm not evil. Na niĩ ndirĩagĩra maskando maya mũtũraga mũrĩagĩra gũkũ online. Hapana, hii sio yenye inanipatianga job. Maska, me I don't like trading in scandals. But na tondu ni mũĩ ma, tigai kuhitha Triza online. Ni umire arie ma. Atoke aonge ukweli. But not accusing me. Ndinda haha ngĩrumwo. Na ndamwĩra ona kũruma gũtikĩrĩ na thĩna tondũ ndikũhĩnja nĩ kũrumwo. Tondũ andũ nĩ ndona maturĩtwo nginya nĩ ũtungu wakwa. But my dad, keep off my dad. Ndamũthaitha tu, keep off. Nitanumai. Nĩwona ũguo mũranjĩta umbwa? Nĩwona ũguo mũranjĩta? Ni insult me. Tondũ gĩtigũkĩnyitĩrĩra. Na ndamwĩra niĩ ndihanao. Ni gũtirĩ brand ambassador. I'm not looking for any brand ambassador. Ati nigetha ndie. No. So me, I don't want to trend. Nitoeni hapo. Sitaki kutrend. It doesn't pay my bills. Sitaki mimi. Sitaki. Mnaniwekelea tu. Mnaniwekelea tu. Mnaniwekelea tu. Mnasema ni mimi juu tulikuwa na Triza. Kule mwathire mukimurecord. Mugicoka tondu Sanctiba ndanoka event. Mukimenya munyanike. Kai.